Ihoru rikirite kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa ndereba wa kaunti ĩno na abithaa wa mĩtitũ kũragwo. Kurerikana ito ici iroragire maabithaa acio magĩciria nĩ kũmarũmĩrĩra maramarũmagĩrĩra thutha wa kũiya ng'ombe 60 mwena wa Laikipia West. Andũ acio magũthiĩte kũrora kũrĩa mĩtĩ ĩkũhandwo matiuma na bata wa maũndũ marĩa marĩku no rĩu maire ng'ombe na moraga andũ aingĩ. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi akienda birigiceni teri yatabanirio mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku icokio. Hĩndĩ ĩyo birigiceni yambĩkirwo thutha wa maabithaa 6 a borithi kũragwo nĩ itoi. Turenda thigari citũ cia borithi gwethana na njangiri ici citũmĩrĩte hinya wothe ũrĩa mwĩtĩkĩrĩku nĩ gatiba. Nĩ tũgũthi kuona minister witũ Matiang'i tondũ twĩna mwĩhoko atĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũteithia tondũ it is the responsibility of government kũrehe ũgitĩri. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa mĩtitũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia Monica Kalenda onake agĩkũmithia gĩko gĩkĩ rĩrĩa gũthiĩte gũcerera mũtumia wa abithaa wa mĩtitũ ũrĩa ũroragirwo. I was disturbed because this is a time when Kenya Forest Service is very busy planting trees and also organizing and providing leadership in planting trees. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ njũragano ici irahanĩka ona thutha wa mũtaratara wa Amaya kwanjia kũruta wĩra. Mũtaratara ũyũ ũrehete hamwe atongoria kuma kaunti cia Laikipia, Baringo, Isiolo na Samburu nĩguo thayũ ũgacĩre kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Rĩrĩa tũkũnjĩte shati tũgĩetha njĩra ya maendeleo mandũ othe kũrĩ njangiri cigũthiĩ kũiya ng'ombe na ikĩũra cikoraga. Thutha wa mũingĩ kũhĩtũkĩra atongoria ao gũkaĩra minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i amateithũre, rĩu matirĩ na wa gwĩka tiga gũikara na mwĩhoko atĩ matikũhutio nĩ tharĩkĩro ici rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.